Hihi wahuthirite ithanduku ria mabati ria muico ri, etheci, jiko, nyundo, hurubaru, nyungu, icembe na indo cia muhiriga ta uyu. Reke ngucarie thoko ya Juakari guku Nairobi, kuria uramba gutungwo na inegene ria indo ici igiturwo. Na tondu mwana wikio ndagaga muthambia, anake aya mehaturite gutigirira thufuria na nyungu ni ciaturika. Reke njuge ti wira muru tondu ni hotete gukorwo ngihingia mabataro makwa. Guku kio kia mundu nikio kimuhotithagia gutura thufuria nyingi, na uguo no taguo mushara wingiraga muhuko. Hena o marikagia nginya 20 no ni hakwa reka 15 hena ngio kurikia 10 yukumatana thibidi ya mundu. Uthia no nene wa thafuria no nini wa thafuria. Wega thafuria kanini ingiria faida na ti faida nene, bata ni kumenya gutumira mbeca kiria urona. Ingiona kama kaje faida ya 200, kuri ingiona ye faida ya 500, kuri ingigira ye faida ya 1000. Mugai Buru arutite wira wa gutura mathanduku kwa miaka tanyihire 10, agitariria ni hindi wira uyu uroya kuoya makiria riri arutwo maracoka cukuru. Totari ndirari na makiria ma mathanduku 300 na ni nyendetie mothe, no hindi ngiringi ni ukuona uredia mathanduku meri per day, but now within a period of tuge mweri umwe nugukoe hotete kwendia mathanduku mau ndakwira ta 300. Tingiuga biashara ni njuru tondu thaa ici ni season ya mathanduku, ni hindi ciana iracoka cukuru, biashara i sawa. Angi marathukumira guku moigite mikunderere ya mihuko kuri aciari nio yagiririe mathina mbere na mathomo mao, ona gutuika matingirira tondu miturire yao ni garurukiire guku. Nilimaliza class 8 2005, then nilikosa school fee. Then vile nilikuwa nimekosa school fee, sasa nikaamua tu nikuje huku niazo niangalie vile mimi naweza pata pesa. Ndiahotire guthoma uria ingiendire, but ona utare na githomo kiu kiingire, you can still create an opportunity somewhere. Na ndarekia cukuru ndandikirwo mawira uguo ma Juakari ngikorera kou na ngigwa tu ni njiganire. Thoko ya Juakari ni hotete kunungiria gitunguru kuri nyumba itanyihire 5,000, aingi makiuga matingienda kwandikwo to uguo tu andikwo na andikani ni mahotete gwicokaniriria na magathondeka sako. Wira uyu uteithagia mundu na riri agikorwo ndakiona mundu uria uranyandika aranjira ekuhe 500, ndio nakorwo ndina family no ho ngukimenya uria ndibangaga 500 mau makwa 5. By the way, Juakari ni ri nginya sako na tondu ngi hotuga musada ahithika ndo kobania ndo ko Juakari. Ona kuri uguo ni moriti a Kenya kuhimbiria mutugo wa guthi kuguraga indo iria raturirwo guku bururi-ini. Oho makiuria thirikari kumathondekera njira njega niguo makahota kwendia nja ya bururi. Tu problem ya tukoragwo nayo ni indo citukwaga marketing na nja nona enge ni tuhuragwo muno ringi andu makwantu ya Juakari ringi ta kundu kwega no ni hoyaga andu mekinyie guku thiini na metikire kuingira guku thiini iganda-ini guku thiini kwa twaturira tondu moka guko kore mwendia tani ni nguhota kumwendia kindu kiu wega. Aria nao mariga gutire mawira marorio mahingure maitho. Heagwo wira wa guthambia indo iria ciarika kuma kuri fundi, thafuria ta nyungu ndaheo ngoka ngathambia ngarihwo ni muthenya nigetha iu igacaina customer miroro guo ithoko nake akamienda. Wira uria wona bora wira ucio ni urahota gugu sustain, ni urona gia kuria, ni urahota kuriha nyumba no kerugamirira maundu maku, ndukende ati maisha macio maiguru kana ati uge ati no nginya wandikwo handu ofici-ini. Ingira Juakari kuu ni kuo mbeca iri osre kwini gutire hindi uri guteithia. Mwaki uyu ni mwa maundu maria mahuthikaga gutigirira indo ici ni ciuma ciri ngemu. Ni hari quality ya thi ni tukwendia 700, ni hari na quality ya gatagati-ini twendagia kuma 2,200, na ni hari quality ria ya iguru tukiuga tukwendia twendagia 14 to 15. Riu ni ithanduku riria ri umupio naga ni wira uyu konjoka ngagura mabati ngahe fundi ngatima ngaiga wira riria kwina customer ni tuonaga faida na customer ciaga ri wira witu kanyiha nyiha. No ningi hoya iha riakwa ri ni wira wa Juakari umenyeke tondu wira wa Juakari ni go inuaga andu aria methi na mundu angiitikira wira uyu ni uheaga mundu faida na mundu angiaga kwitikira mundu niguo atonaga faida tondu mundu wagirwo ni gwitikira kiria wona kinini ugatua ni wona kiria wona no kahota gukigaya ahota gukigaya
Ũngĩona kĩndũ kĩnini ũhote gũkĩgaya, ona ũngĩona kĩingĩ no ũhote kũgaya. Rĩrĩa ũkũhũthĩra kĩndũ gĩa cuma kana ibati gĩkoragwo kĩgereire moko-inĩ ma anake aya arĩa ona thengia wa ũritũ ũrĩa makoragwo makĩgerera muoroto wao ciringi o ta ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Juakari, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.